Nengo degere iyai, degere. Yakana diye nengo diye muranga. Nengo diye muranga. Muranga. Kone. Keumo. Keni. Kanyobara kopi maina lekoyo. Ndaga turo keiye. Gaturi. Ekangara duwe nengo diye muranga. Gikuyu thayo. Nyumba ya mumbi thayo. Ucio ni Gikuyu Gitau. Muithiegeni wa mbari ya njano. Nituthiite na mbere, mburi ni nyingi na ni wega twenjere o tuthi tugitaukagirwo na tugitauragirwo mburi ici ni iriku, na nigetha hindi ria wathie werwo mburi ina ukamenya ni iriku irutagwo ri na gitumi kiayo muruti na munengerwo mwamukiri. Riu ni kuri na andu aingi makoretwo makinjuria ndimere mburi ya kihato ni iriku, na ni wega twenjere tumenye mburi ya kihato irutagwo ri na irutagwo no. Riu ni twenjerete na ni tuonete ati ni kuri na igongona ria ngoima cia muhiriga, na andu aingi muno ni moi thenge itagwo ya kirige, na ni turi mienjera tumenye thenge ya kirige ni iriku na irutagwo niki na gitumi kiayo. No riu ni ngwenda turumbuanie na uhoro wa kumenya mburi ya kihato ni iriku. Mburi ya kihato maita maingi ikoragwo i thenge, na muracia uria ari we ithe wa mwanake arikia kuracia ngoima ici cia muhiriga, we arikia kuracia nake ithe wa muiritu ni athiaga kwa mwanake na thenge no ya kihato, na agacoka agakua ndurume ya kuhoria thenge iria, na magathie igongona ria kurathima mwanake o na muiritu uyu kwa mwanake. Igongona riu ria kurathima nirio ritagwo nguro. Kwoguo mburi ya kihato kana thenge ya kihato ni aguthie kuruta igongona ria nguro kwa mwanake. Uguo rirutagirwo mburi ya kihato irutagirwo kwa mwanake. Muruti ni ithe wa muiritu na arutaga thutha wa ngoima cia muhiriga. Uguo kwambagirira ngoima cia muhiriga, gugacoka gugokwo mburi icio cietagwo cia kihato, na Gikuyu kiria kano mburi icio ti imwe na ti igiri, ni tondu he iria iguthinjwo na ihorio na muthuri acoke atigwo arie ingi. Undu ucio ugukuonia atia? Ugukuonia toria andu a matuku maya marathondeka ati uthoni ni thogora umaho. Maithe maitu matiarongoreirie uthoni ukorwo uri thogora, marongoreirie uthoni ukorwo wi ndugu. Ni ndugu iraturwo haha, ni ndugu irombwo, na nikio mugikuo ugaga ati ndugu ni makinya. Ni tondu hindi ria ithe wa mwanake araracagia mburi, araracagia ngoima, akaruta maruto na akaheana njohi, riu we arekaga uguo arumbuanitie na kairitu karia karicoka mucii wake, gagatuge gwake na gagake gwake. No riu ni gwakinya kwa ithe wa muiritu nake acokie indo, ni tondu nake o uria muiritu uria athire gwaka kuria athire kuhika, nake mwanake uyu ni aciarirwo mucii uyu aguranite, na atuika we ni ndungata ya mucii uyu, ni muramati wa mucii uyu ahikite, na kwoguo gutire kaundu kangikika mucii ucio ahikanitie age gukorwo ari waho. Na kwoguo riu nikio ithe wa muiritu nake arathie gutwara kirathimo kiria. Umenye bari na gwika uguo ni acokire atwara ngoima cietagwo cia moko. Uguo ri ahuana nake tari gucokia acokia indo iria arahetwo, o tiga mburi citigarire ri uhoro-ini wigie utana wa ngoima ri onake ni acokeirie muthoni we ngoima. Uguo ndugu iria yagia hinya yatumana na yagirira.
no muthenya wa umuthi ni andu aigana mararacirio mararirikana gucokia makinya kuu kwa mwanake kuu ruracio raumire na aria macoka marathie na mburi imwe takara magathie na ngoima imwe kana magathie na thenge imwe mahuana tari kwiruta mareruta ho aca uririkane ni kuri na kirathimo kiria kia nguro na ni kuri na uhoro wa gukura ni kuri na uhoro wa gucokia moko na ni kuri na uhoro wa kuhoria tatho ria ngoima icio ni nyingi ciukaga ciumite kwa muiritu ithiete kwa mwanake no otoria tuthiete tukiendaga muno haria gikuyu kiugaga yenda muno ekuraga rurira icio ni itetwo muno na tugaciaga muno no ni cia bata muno makiria rurire rwitu rekei tucoke magomano tunyite njira iria tuoreire na ni tugukena twarungiriria maundu na ithuĩ twagirirwo ni maundu nginya hĩndĩ mwene Nyaga gatuhe kamweke kangi ga kurunga ciganona cia ruriri Gikuyu thai ruriri rwitu thai.